express this I've seen cases nyingi guku mwagia it's a shame mwana agirwo kumurehe hamwe murehe hamwe ri muteithanie riu omora matigagira mutumia watigirwo ri family yao yambaga kura kwanja ya mwana ke ona ndio muthuri ndionekanaga ona yao mutumia uyu uri itamam ni arakiruta wira tondu ni wagitigirwo family no nginya uthi wira na even caretakers ira tuina guku ri ringi makoti experience ko handu cases ici igakorwo is very sad caregiver burnout ni equivalent na care iraheo ni mutumia you can give on from an empty cup so kiria kihapanaga no nginya family iration out uria tugukorwo what I mean with that ni atiriri he mundu uri rutaga rucini akaheo yungi bureki uyu akaigira makaheana bureki the reason is augikorwo rahe mwana uyu caregiving 24/7 iyo muthenya no tuku wanoga ono endete mundu ucio kana mwana ucio very well ni wajagia kumuhe poor care you are caregiver but a poor caregiver not by design or okay ni gwikoraho ni urakarire ni tikire you give it up no wanjirie ginya ndura care na maundu ta macio so family ciothe ciina maundu ta maya ri it's what I would say ni hamagio ni gukome together mumenye ko ni weekend mamu ri twathi wira ri tokaingia tumia ni matigagwo na mwana uyu ri we muthuri umenye Saturday mutumia heo bureki athia meeting na andu aria angi na kou athie goko kiathie kuria guthie at least ambe ahuhie ona Sunday kungihoteka aheo ambe guthenga niguo agicoka Monday ri ageka atia now the problem is especially to the low income na atiriri tondu ni amba amenya test icio dagitari arakwira athierwo 10,000 araigua icio na riu ona ingikendia ng'ombe iria ngamagira mwana uyu ndingihota kuriha so what happens ni ati waya mwana ucio akamuiga hau mwana uyu ringi ona ni egutigwo ku nyumba mutumia athii futi oke hwaini amwajie kumweka na tikwenda is just because life has to continue so no ginya family yajie gucokerera na I've always told you Jega ni guko ni kuonyonete hoya well to do people don't give back to the community ni kuonyo ugithie mabũrũri mangi tari icio NGO icira support Rare Disease Foundation ya Kenya ri ni andu magire ni andu mena indo makahe back kuri andu aria matari na ki no nginya na ithui tukonyage handu mugacokanirira as a group mugateithiriria tiga uteithiriria ku aboteithiriria itura rianyu okay ajiriria hanyu thie ti wa kuona hau itura oko Ngai ni akurathimite thie itura waigwo kwi mundu riteithiriria tondu these small things we do nicio ikoragwo igika atia na no nginya especially na wandu aitu metikire ku open up there are people agikorwo na mwana wina wathe ne grupu ini kawaida ndetikagira andu moke no kaigi grupu ici ni twetaga mundu uyu ndetikagira gwake guku tondu ndarenda andu mamenye kwina murimu na I always say gutire mundu ukagira akahoya Ngai murimu na mirimu no koraga andu so no nginya na ithui twanjie gwitikira uria kuri family icokanirire na ithui tuteithanie as a community tutige gwetagirira riria gukoima muraika na kuija oke atuteithiririe twanjie guteithania hau ndenda twikirie twicokereria hena ciuria ndenda kunyithania daktari Hajenga ask daktari what causes excess blood and what is the treatment our son has frequent severe headaches ucio ni excess blood na kwa kauga atiriri
na bea daktari please niko na mam akona shida ya kuisha damu for 3 years now. Ngolu sione ni sioria igire extreme no sigie thakame. Gatho nyingi muno ni guthi nambe na guikarania na ithwe katwikeria. Fresh episodes now available on View Sasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora ni shiringi 120 ukabuk na shiringi 35. Oho daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 120 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shiringi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Todo Dagmalans, we promise we deliver. Korewe oigithetie na ithwe Makutano Phase 1, Victory Gardens, Ushindi Gardens, Kangudo Road, Matu na Malindi. Title deed Nenyumu. Mwere Nyamach, Gera Title. Rere Dagma, Mena Mega. Title issuance na site visit. Ne Makutano Prime Gardens Phase 2. Okana moigithia murata, muthenyoyo kwena afaya buroti. Transport na launch ne free. Horazimo 0740 888 111. Kanam 0740 888 222. Dagmalans, we promise we deliver. Negotiate kana Korea Dagma Makena title Wadiku. Sweetheart, you don't buy me dinner. We discuss. Hello? Sweetheart. Hello? Fine. Ukidai kitu affordable. Make Chagua smarter. Call Chinia 1 bob to all networks. Free calls to Airtel plus 20 minutes to all networks. Make Chagua smarter na tubonge all net 20 bob for 24 hours. Dial star 544 hash. Subscribe. Tarakei. Murari horo wa andu kunyitwo migwate. Ahana atia. Gwiciria ni ndiramenya andu aria murari horo wao. Asante sana katwigireru hau ha gutiri ha dagitari na ruwa ohoro wa thakame uyu umwe mwanake na excess blood uyu ginake jina thakame twaje wa excess blood ino ni condition kaingi ioneka ni inherited as well ne otirea icio ni ikoragwo kuo mundu ukona thakame nyingi na kugia na thakame nyingi turari horo wa red blood cells na kiria gikothoma ni andu aya ri
for some reason mahinheritaga hematochromatosis ni condition iria yukaga na kaingĩ yukaga tondũ mũndũ ũyũ rĩ mwĩrĩ wake nĩ ena iron nyingĩ na iron ici ikanjia gũthũkia ciĩga. You tend to see it more harĩ arũme tondũ arũme testosterone nĩ stimulataga bone marrow na ikĩonaga hemoglobin kana red blood cells itũ nĩ nyingĩ gũkĩra atumia. Na no ũkore harĩa ingĩ twĩtaga polycythemia vera na maũndũ ta macio. Na kĩrĩa tene rĩ ũngĩthoma mabuku tene rĩ he kĩndũ gĩtagwo blood letting. Na blood letting rĩ nĩ mũndũ athiaga agatemwo akaura thakame na kaingĩ ekagwo every month kana every 3 months. Gĩtũmi tondũ mwĩrĩ ũthondekaga red blood cells ũthũkagio ũgĩthondekaga every 3 months. Na thikũ ici rĩ especially with advanced technology andũ aya nĩ gũthiĩ ũthiaga rĩngĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ararutwo thakame akarutwo thakame every month every 3 months nginya coke to the level. Nĩ kũrĩ ndawa itangĩkĩmĩgweta haha ndawa icio kaingĩ nĩ iheanagwo na kĩrĩa ciĩkaga nĩ gũsuppress bone marrow itige kũproduce red blood cells nyingĩ. Gĩtũmi kĩrĩa twĩkaga rĩ ũũ rĩ nĩ tondũ thakame ĩngĩingĩha mũno nĩ kũmata na andũ makoragwo na more risk ya organ failure makagĩa rĩngĩ stroke na mathĩna ta macio. It's also a condition rĩngĩ ũngĩona harĩ andũ manyuĩte thigara mũno tondũ mahũri maga kũingĩria rĩera mwĩrĩ wĩciragia nĩ thakame ĩthĩ ĩkongerera. Na nĩ condition yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo na ĩyo kaingĩ most of it nĩ inherited. Harĩ mũtumia mamwe wao thakame rathiĩ thĩ nĩ very concerning tondũ system itũ ya thakame nĩ closed ĩhiana mũtũngi mũhinge. Ona ũngĩwĩinamania ũtware atĩ andũ agĩrĩirwo nĩ gũita maĩ. Na ũngĩkona mũndũ thakame yake hemoglobin na nĩyo tũrarĩrĩria haha ĩgĩthiĩ thĩ hena handũ ararikĩra thakame. Andũ arĩa twĩtĩkĩrĩtie thakame ĩyo ĩkagwa ĩgacoka nĩ atumia arĩa marona kahinda kao ka mweri. Na kaingĩ yarĩkia tomagĩte around a pint or so nĩ icokaga mwĩrĩ wao nĩ ũgacoka. Ũngĩkona mũndũ mũkũrũ wĩna thĩna ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩciria the number one thing twambaga kũrora nĩ nda GI bleed. Angĩkorwo rĩngĩ na ulcers akorwo rĩngĩ kana na thĩna wa nda thakame ĩno nĩ kũra thakame ĩno yanjia kũra ndekũmĩona ĩ thakame especially on the lower pile ĩgũka ĩkĩoro kĩirũ tondũ nĩ oxidatwo ĩgĩkĩra mũtura-inĩ na mara-inĩ. Ningĩ no ĩkorwo rĩngĩ angĩkorwo mũndũ ena mũrimũ ũngĩ mĩrimũ ta ya higo thĩna wa higo nĩ ũtũmaga rĩngĩ one thakame ĩgĩthiĩ tondũ among functions ya higo nĩ ĩthondekaga red blood cell through a hormone ĩtagwo erythropoietin. Nĩ gũkore rĩngĩ ndawa iria rĩngĩ araheo nĩ ira suppress bone marrow. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ acekwo arorwo the possibility ya kũrĩa thakame ĩngĩkorwo ĩkĩũra kana irio iria ona iria ararĩa. Kaingĩ kĩrĩa twĩkaga mũndũ toyo akorwo thakame nĩ ĩrathiĩ na ndũramenya nĩ ha no ĩke kĩndũ twĩtaga iron studies ũmũceke iron ferritin total binding capacity na rĩu hemoglobin na icio. Ũngĩaga na wage kuona gĩtũmi nĩ atũmagwo kũrĩ ndagĩtarĩ metagwo hematologist na hematologist mathiaga na no mamwĩke bone marrow makĩrore kana hihi ena mũrimũ ra suppress bone marrow na nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ kĩndũ very important mũtumia ũyũ thakame yake what happens nĩ atĩ thakame yaku yathiĩ thĩ he maũndũ merĩ mahapenaga affectaga directly ngoro. To ngoro ĩsensaga demand ya oxygen ndĩcenjagia. So mũtumia atuĩka active hanini ekũigua thiũrũra ngoro ĩkwanjia kũhũra mũno ĩkũruta pressure mũno na ĩkaneneha. Rĩu agĩa mathĩna mangĩ unnecessary ona ũkore akĩgĩa indo ta heart attack kana kwanjia kũgũaga ũguo. Okay. Kauga, hi, I'm Jerry. I have MCTD. Can you please explain to me what it means in simple terms? MCTD. Dakomenya in simple terms. Arathire kũndũ arerwo wĩna kĩna Jerry ũngĩhota gũtũtũmĩra rĩtwa rĩu ũngĩhota gũtũtũmĩra rĩtwa rĩu rĩrĩ othe please no tũkena mũno. Mike, please njũrĩria ndagĩtarĩ tũgĩũka kũrorwo rĩrĩa twĩna such rare conditions na rĩrĩa tũrerwo mĩrimũ ndĩronekana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa twagĩrĩirwo kũrorwo nĩ marĩkũ? Nĩoka na nĩ athiangĩte thibitarĩ akerwo mũrimũ waku tũtirawona no we nĩ aramenya he kaũndũ karamũgia mwĩrĩ wake. Mamwe ma maũndũ marĩa maũndũ marĩa wagĩrĩirwo no ũkorwo ũkĩrora nĩ marĩkũ? Njuge mĩrimũ ĩno rĩ ndĩhanaine. Nĩ ũgũkora mũrimũ ũmwe ũgũ present maybe na thĩna wa kũrĩa kana thĩna wa
kuigua thina wa kuona koguo mirimu ino ndihanaine no okorwo test ici ciothe nĩ ciĩkĩtwo na gũtirĩ kĩndũ kĩronwo rĩ nĩ hakoragwo nayo genetic testing ya ku detect nĩ kĩngĩkorwo maybe there is nĩ kũrĩ na mutation kana hena gathĩna kataronwo nĩ these basic tests koguo the end of it genetic testing nĩ ĩteithagia rare diseases na tondũ gũkĩrĩ na gĩkundi kĩrĩa gĩkĩrĩ na ũhoro ũyũ nĩ mũrĩ special care mũhetwo nĩ thirikari he handũ mũngiuga thirikari nĩ twĩkĩire o thirikari nĩ iretĩkĩria ona ngoro nĩ kũrehe ndawa cikaigwo gũkũ thirikari nĩ ireka kaũndũ gũtigĩrĩra ndawa ici nĩ cioka akorwo atĩ ndawa tũrĩ ũrĩmĩona tu South Africa na Nigeria of all places ũgeciria ũkwamba kũmĩkora Kenya ũtanamĩkora Nigeria thirikari ngwĩciria ndĩkoretwo ĩkĩmenya mirimu ĩno ĩho rare disorders tondu ona gutire na provision tukiugaga maybe the agendas hatire handu tukuona rare disorders as part of this group na niguo tukoretwo tukigeria kupush niguo gutwike ni kuri na awareness ati rare disorders shire in existence iho na ni ciagĩrĩirwo kurorwo tondu arwaru aya ri ni kwaga maybe provision ino government ndiramona nikio maybe tuonaga dawa ire na goro tondu okorwo government ni iraingirira ri tokorwo no tukorwo na maybe better prices kana easier access tondu ni moi ati rare disorders ciho so far tutikoretwo na that provision gwiciria government ndikinyite handu hakuga rare disorders is part of our problem na niguo tungienda umuthi mamenye ati rare disorders ciho ni irathumbura andu na ni a concern that needs attention muri andu taigana uguo thini wa nguruve no mugika estimate thini wa bururi uyu aria meyumiritie mukamenya ati aya ici ni cio rare disorders iria twina cio common kana ciothe ni different ota ukorwo kwina common kana ciothe ni itiganite riu tukiuga worldwide kana globally tuga rare disorders ni about 3,000 no within Kenya iria tukoretwo to identify it ugakora ni 80 so far 80 na thini wa each of these ni ugukora different numbers dire na a rough estimate ya the total todo ukoraga maybe tariu tuge gauchers so far joy 10 people aria monetwo na gauchers within Kenya no ukore maybe there is somebody northeastern doi niki kiramuthumbura so the identified cases nicio cie maybe registered to get 10 gauchers cases not otio iria unregistered kana iria andu mateyumiritie kuga ona ni gwiciria ndina thina uyu no uyu koguo gakora each condition hena condition ugukora no mundu umwe Kenya ngima mirimu ingi igakorwo maybe up to 15 people up to 16 ne variant koguo hatiri haria ungiuga ati o murimu ni ria no twaurora thini wa bururi uyu andu kiwango kia andu ni kirecokera kaingi statistics icio ri na niguo ndirauga so far tutiri na database tuge ati maybe there is a collective reference tungihũthĩra tuge ati kuma mwaka uyu nginya uyu tukoretwo na maybe this number of say digiuga he anything substantial hatiri a database tukoretwo tu created so far ndagitari mureka ati inyuĩ mwita marigitari ni tweherie aria mokite magecokaniriria na mecokaniririe tondu uyu ena ciana igiri uyu ena mwana uyu ena kina uyu ena kina magecokaniriria makagia na group ya rare disorders that rare disorders mwita marigitari like gwire so far digwiciria no ukore maybe a patient ena more information ukira ndagitari
ne kakaudo kerwo thie kuri timu ino nio ikoragwo igika maundu maya na maya nguke hope tondu murekeiri inywere haha na mwe mari gitarire gaka ni kaundu mukorwo mukianjiriria ndagitari njuge atiri no ukore bibi hena ndagitari aheirwo mwanana muno ikithoga even frozen to a point where no it freeze ovaries na ovaries itikuruta matumbi ringi mundu uyu egugwatine as you say very well thibitari taira athi thibitari